Haya, mwiroreri wa Ithaga TV, nĩ ngatho nĩ ũguo ũthiĩte na mbere na gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkenaga mũno makĩria na tũgacanjamũka mũno makĩria rĩrĩa watuĩka wa gũtwĩrorera na gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ririkana tabarĩra ĩno nĩ yaku, mwĩroreri wa Ithaga TV, ona mũno makĩria we wĩ kũrĩa mwena wa diaspora, ũgakorwo ũgĩkĩigua tũmaũndũ tũrĩa tũrakĩhanĩka kũrĩa icagi-inĩ ona gũkũ bũrũri-inĩ, tũrĩa tũrakĩhutia ona andũ anyu. Yes, na nĩ twacokereria gĩkũnjo-inĩ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya bũrũri handũ wa rũma. Hena mũndũ njũĩ aheaga karũgano akiuga atĩrĩrĩ, atĩ kwĩ hĩndĩ etĩtwo nĩ tatawe kũrĩa warĩ kũrĩa majuu, agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, we ũthiĩ ũtwarĩre tata ũngĩ wĩ kũndũ ta rĩu ta Limuru, ũmũtwarĩre passport ciaũ ciaku. Athire Akuire kabica. Eihũrĩtie akiuga, "Ah, passport." Ici passport ndĩ nacio. Nona kwanza hĩndĩ ĩyo kwanza tumanga 12. Athire akĩhũrwo mbica. Agĩtia tũnyamũ twerobu. Na akĩrutĩrwo tũ passport tũigana twerobu. Akĩmũtwarĩra akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Ire passport." Ona wĩna cia kũigana. Ngwĩciria mũndũ ũgwĩtwo Wanja he bata tũmenyithie mwĩroreri passport. Passport tiga bica. Tiga bica. Reke tuge nĩ document ĩgũteithagĩrĩria gũkorwo hihi ũgĩthiĩ bũrũri wa nja gwĩka mĩhang'o yaku. Yes, mũndũ ũgwĩtwo Gaturu, Akenya aingĩ rĩ, mũno mũno arĩa maragĩthiĩ na mbere na gũgĩkorwo magĩcaria wararamio kũrĩa nja rĩ, tondũ by the way Akenya aingĩ nĩ marauma gũkũ bũrũri-inĩ, na Akenya aingĩ marenda gũkorwo makiuma gũkũ bũrũri-inĩ mathiĩ mabũrũri ma na nja, nĩ amu marakiuga rĩera rĩrĩa rĩrĩ gũkũ gũtirĩ mawĩra, gũtirĩ mbeca, magoti nĩ mongereirwo na maũndũ maingĩ mũno makĩria. Ũguo magakorwo makiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrathiĩ na kũu nja rĩ, gũkorwo tũgĩgĩcaria kĩ? Gũcaria Tume we mawega. Tume werũ-inĩ tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa ũguo nĩguo tũgĩkorwo tũgĩkĩona umithio hihi wona kĩrĩa twagĩthomeire. Ona gũtuĩka aingĩ ao nginyagia mahinda maya thaa ici tũraria, mwĩroreri wa Ithaga TV, kũrĩ na andũ matanyihĩire 70,000 matarĩ maranengererio passport ciao, iria mathiĩte kũrĩa makandĩkithia na makarĩkia maũndũ mothe, ĩndĩ itirĩ irauma. Na gwatuĩkire atĩ na minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kithure Kindiki, agĩkiuga atĩ macini nĩcio ciakorirwo cigĩthũka na nĩ atĩ nĩ ciakorirwo igĩthondekwo, no nginyagia mahinda maya tũraria, andũ aingĩ nĩ marũgamĩte o ũguo metereire. Nĩ metereire. Mũndũ ũgwĩtwo Wanja, ndũhĩtĩtie, nĩ amu ngathĩti ĩyo ya Daily Nation nĩ ndona page-inĩ ya gatandatũ nĩ yugĩte raini cia makĩria ma mbeũ njĩthĩ aingĩ mũno magĩetera passport kaunti-inĩ cia Mombatha, Kisumu, Embu ona Naikuru nĩcio cikoretwo cikĩyumĩria. Na ngwĩciria kĩũria no kiume hau, mũndũ ũgwĩtwo Wanja, twambe tũmenye atĩrĩrĩ, kũringana na mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ, nĩ wakinya handũ nĩ ũraigua nĩ ũrenda gwetha mĩaramano, no nĩ wakora raini nĩ nene. Ĩ hihi tũngiuga thĩna namba ĩmwe wĩha gũkorwo maũndũ maku nĩguo makinyanĩre ũthiĩ nja nĩ mararitũha, ũgakorwo ũkĩoya ihinda rĩnene? Thengiũ mũndũ mũno, mũndũ ũgwĩtwo Gaturu na Wanja. Ngĩenda kwaria ke njuge wa mbere thĩna ũcio nĩ ũrehetwo nĩ thirikari, tondũ rĩrĩa mũndũ ũrĩa wĩhokete atĩ nĩwe ũngĩhota gũgũteithia ararũgama agakwĩra macini nĩ thũku rĩ, ũcio nĩ ũndũ ũngĩkorwo wĩ wa kĩeha mũno. O thirikari ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrũgama na ĩkerĩra mũno youth mawĩra, na rĩrĩa mawĩra maya mahota kuoneka ona rĩngĩ na njĩra ya online, youth nĩ mamona, mũndũ nĩ arona rĩngĩ rĩrĩa arahũra biacara kana nĩ ona kawĩra ka na nja akona ta angĩona kĩndũ, nĩ marageria mũno ũrĩa mangĩteng'era, mangĩteng'erania na mawĩra mau. Na ndĩna kĩeha mũno tondũ mawĩra macio nĩ marathiĩ maka backfire na magatuĩka nĩ mora, tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ aronete wĩra no duration ya gũkorwo akiumagara ĩgathira o etereire passport. Koguo niĩ no njũrie thirikari, tondũ ĩna ũhoti wa kũgũra macini icio, ĩna ũhoti wa gũthondeka icio thũku, ĩna ũhoti wa gũkorwo na maratathi macio, tondũ nĩ ũrakĩigua ona maratathi gũtirĩ, ũkarigwo mwananchi we angĩhota gwĩka atĩa, tondũ harĩa ehoketie na document ĩno no yonekire harĩ thirikari rĩ, angĩka atĩa? Koguo no tũhoe thirikari itũ ĩtige gũkorwo na delay maũndũ-inĩ maya marageria kũhana atĩ no mahotomie youth kana rĩngĩ mũndũ o wothe gũkorwo akiumagara. Na to gũkorwo na ũhoro wa wĩra, ona mũndũ e mũrwaru, ũgakora atĩ mũndũ rĩngĩ nĩ akua na nĩ angĩonire rĩngĩ ũteithio rĩngĩ thibitarĩ-inĩ cia na nja ta India kana kũndũ kũrĩa kũngĩ. Njĩre thirikari onakuo kũu ĩtĩkĩre kũingĩra na kwambatĩria thogithi nĩgetha ĩtigĩrĩre mwananchi nĩ araheo services, na to services, ĩkorwo nĩ quality services. Ta rĩu ta thaa ici ti kuga atĩ gũtirĩ na andũ marakorwo makiuma nja wa bũrũri ona thaa ici tũraria. Kũrĩ na itonga hihi cigĩthiĩte by the way. Kwĩna gĩtonga ũmũthĩ gĩthire America. Ombũkire. Ĩĩ, kwĩna kĩngĩ gĩthire Dubai, kwĩna kĩngĩ gĩthire kĩrĩa. No aingĩ arĩa marahutio rĩ, mũno mũno kũratuĩka, ta rĩu ngathĩti ya Daily Nation mũthĩ wa Jumatatũ yandĩkĩte hau mũno ĩkauga youth exodus. Ũguo ĩhutĩtie nĩ kĩ? Nĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩ ũkuona ta kũringana nawe hihi rĩ, nĩ ũkuona ta thirikari ĩrona ta mbeũ njĩthĩ marathiĩ mũno nja na mũndũ gwĩtwo President William Ruto hamwe na mũnini wake marendekithia mũno ĩ mbeũ njĩthĩ meyakĩre gũkũ bũrũri-inĩ, iganda ithondekwo, okorwo nĩ kĩratũ ũthondekaga iratũ, hihi ngothi ĩno ya mbũri ĩtige gũteo, ĩtige kwendio na thogora wa gũte, ĩthondeke kĩndũ. Nĩ ũkuona ta hena kaũndũ karathiĩ na mbere gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ aya nĩ makorwo makĩrengwo, tigai gũthiĩ na nja, ikarai gũkũ. Ke njuge we President William Ruto nĩ akoretwo akĩgeria kũruta wĩra na njĩra ya igũrũ mũno, tondũ ona ũngĩmũrora mabũrũri ta rĩu maya ma Africa nĩ ageretie gũkorwo akĩhũthia mũingĩrĩre na mumĩre wa mabũrũri marĩa matũrigicĩirie. Na nĩkĩo ũrathiĩ ũkona kũndũ ta Somalia andũ nĩ marakorwo makĩheo ibandĩ, nĩ araugire nĩ gũgũkorwo gũkĩheanwo ibandĩ iria mũndũ no ahote gũkorwo agĩtamba mabũrũri-inĩ ma Africa hatarĩ kĩũria arorio na na njĩra ya raithi rĩrĩa arahũra biacara. Njuge mbeũ njĩthĩ ona mangĩgeria gũkorwo nĩ maramahingĩrĩria matingĩhota, tondũ demand ya andũ arĩa marenda wĩra ĩ igũrũ gũkĩra ũrĩa mawĩra marĩa me gũkũ bũrũri-inĩ. Koguo no nginya mangĩtĩkĩra onao kũ release mbeũ njĩthĩ makethere ũboco wao mabũrũri-inĩ ma na nja kũrĩa kũronekana na makona nĩ marona kanyamũ kegega. Mũndũ ũgwĩtwo Wanja ũhoro-inĩ ũcio wĩgĩmainie na mbeũ njĩthĩ, ngathĩti ĩyo ya Daily Nation keheane mũhiano nĩ ĩrauga he mwanake wakoretwo agĩhang'ania na passport kwarĩ tarĩki 5 mweri-inĩ wa May mwaka mũthiru, na nĩ rĩrĩa minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki augire macini nĩ cigũthondekwo, na thutha wa gũkorwo agĩetha passport mweri-inĩ wa 5 wa May, akorirwo agĩtwo rĩngĩ mweri wa August gũkorwo akĩoywo irore rĩngĩ. Ũguo nĩ kuga makinya marĩa akinyũkĩtie harĩa mbere rĩ, nĩmo mecokera, na angĩkorwo hihi nĩ orwo nĩ wĩra marauga wa gũthondeka mĩberethi, arĩ bundi kana bundi wa mĩberethi ya maĩ. Na kĩũria kĩngĩ kĩnene mũndũ ũgwĩtwo Wanja, kaingĩ nĩ tuonete mbeũ njĩthĩ nao aingĩ arĩa mahota gũthiĩ na nja rĩ, nĩ makoragwo magĩthiĩ mabũrũri maingĩ. Nĩ hakoretwo na ũrĩa tũngiuga broker agency aya mokĩte gatagatĩ-inĩ magakorwo makĩnyamaria mũno mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa onao mona kanya rĩ marathiĩ na kũrĩa kũnyarirĩka. Thirikari ĩngĩka atĩa nĩguo gũtigĩrĩra atĩ agencies kana broker ũyũ nĩ aninwo kana maũndũ nĩ mathiĩ na mbere ũrĩa gũbatarainie? Thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũno ĩkĩmũrĩka ma agent marĩa makoretwo magĩtwara andũ mabũrũri-inĩ macio ma rũraya, tondũ ona to gũthiĩ nĩ ũrakora ona mũndũ nĩ arutĩte mbeca na ndanamĩki gũthiĩ nĩ tondũ wa gũkorwo kwĩna broker nyingĩ mũno. Niĩ no nyende thirikari ĩrore kambuni iria ciothe, ĩcimũrĩke werũ kambuni iria ciothe ikoretwo ikĩoya andũ ikamatwara na nja, yambe ĩrore kana nĩ ikinyanĩirie ikĩro, nĩgetha ona andũ aitũ arĩa mahota gũthiĩ magakoragwo me safe me mabũrũri-inĩ marĩa marĩ. No thaa ici nĩ ũrakora ti ũguo, tondũ broker wĩingĩrĩte kila pahali, nĩ ũrathiĩ ũgakora atĩ mũndũ atwarĩtwo nĩ mũndũ fulani, rĩngĩ nĩ arona nyamũ ĩyo na ciringi 7,000, no rĩngĩ wĩtwarĩte ũkaigua nyingĩ nĩ arũga nĩ 15,000. Ũkona hena ũkatero wa igũrũ mũno, na ĩyo nĩ njĩra ĩngĩhotomia andũ aingĩ kana nginya mbeũ njĩthĩ arĩa marathiĩ kwĩyethera gũkorwo atĩ nĩ mararitũhĩrwo onao nĩ gũthiĩ. Nĩ ndĩrona ta rĩu ngathĩti-inĩ ĩyo ya Daily Nation mũthĩ wa Jumatatũ nĩ ĩrauga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Alfred Mutua ũrĩa nĩ minister wa maũndũ ma na nja agakiuga atĩrĩrĩ, harĩ na ũndũ arakorwo akĩenda gũthondeka wa ũretwo Kazi Majuu. Kazi Majuu. Kazi Majuu. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto ona thaa ici tũraria nĩ akoretwo agĩthondeka deal, nĩwe ũthiaga gũtwĩkĩra ma deal, no iguaga ndiĩ kana nĩ wĩkoraga handũ ũgĩthiĩ gwĩka deal. Nĩ ũrahũra deal. Yes, nĩ ũrahũra ma deal na kũrĩa nja, na nĩ ũkuona budget ĩrĩa ĩrahĩtũkirio, by the way, kĩgĩna kĩrĩa kĩingĩ mũno makĩria nĩ kĩa thabarĩ cia President William Ruto, na hihi tongorwo nĩ tũgũkorwo tũkĩona umithio wa thabarĩ ici thutha-inĩ. Na deal iria agĩkĩte nginyagia mahinda maya, nĩ ekĩte deal ya gũcarĩria Akenya 400,000 mawĩra nja wa bũrũri, na nginyagia haha tũkinyĩte rĩ, kũrĩ na mĩeke 250,000 kũrĩa mwena wa Germany. Na ũndũ ũyũ ũrahanĩka nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ta rĩu ũngĩthiĩ mabũrũri maya mana gũkũ ũguo, maya makũrĩte rĩ, nĩ ĩtagwo developed countries, ta USA, Ũthiĩ kũrĩa Canada, Germany, Italy, ũkoraga kũu ũguo rĩ, andũ acio nĩ a gĩkĩro kĩa igũrũ mũno makĩria. Ũguo nĩ kuga andũ acio ona nĩ athomu. Nĩ athomu. No gũtirĩ na andũ a kũruta mawĩra kĩ maya ma thĩ. Ũguo nĩkĩo rĩu mabũrũri ũgagĩkoraga ta andũ a kuma Kenya, mabũrũri ma Africa nĩ maragĩkorwo magĩkĩendekithia atĩa? Gũthiĩ kũrĩa. Na wathiĩ kũrĩa kamũcara ke igũrũ. Kamũcara ke igũrũ mũndũ Ke igũrũ ũgwĩtwo mũno. Wanja. Mũndũ ũgwĩtwo Wanja ndũhĩtĩtie kamũcara ke igũrũ. Ta rĩu niĩ ndĩna mũrata tũraria nake na thimũ e online. Hihi no tũhutie mabũrũri marĩa andũ mathiaga Qatar. Nĩonete wĩra Qatar, kwĩ bũrũri wa Dubai, kwĩ Canada, Australia, nĩ kũrĩ Asia na nĩ kũrĩ mabũrũri ma United Arab Emirates. Nĩ kũrĩa mawĩra makoragwo makĩoneka kaingĩ. Na bũrũri wa Germany, he kaũndũ ndĩkĩtie kũmenya, kũrĩa marĩ athomu ũguo rĩ, aingĩ nĩ arĩa akũrũ. Ũgoka ũgakora mbeũ njĩthĩ nĩ marakorwo hihi mena mĩeke ya mawĩra, no matirĩ na kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ, mũndũ wa diaspora nĩ oĩ manpower ya Nĩguo. gũkorwo wĩra ũcio Yes, ũkĩrutwo. na nĩkĩo rĩu hakinyaga rĩu handũ rĩu we wĩ gũkũ Kenya ũgagĩtĩrwo kawĩra kũrĩa wakĩigua nĩ dollars hihi magana maigana ũna igana rĩ kĩndũ nĩ ũgũthiĩ kana ndũgũthiĩ? Nĩ ũgũthiĩ tondũ wamenya rĩu magana maigana ũna nĩ mbeca njega. Ũrĩa tũgwĩka mũndũ ũgwĩtwo Wanja rĩ, tũkũhe mũkenya kanya tũhe mawoni make megemainie na gũkorwo passport cigĩikara mũno kũrĩ andũ arĩa maretha mawĩra nja wa bũrũri. Wona twacokereria rĩ, ngwĩciria tũrorete ikĩreka rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya bũrũri handũ arũme. Ĩndĩ mbere ndaya rĩ, reke twamũkĩre mawoni ma akenya megemainie na passport gũkorwo cigĩikara mũno citarĩ ciraumĩra. Ta rĩu nĩ ndarĩ thiĩ nja wa bũrũri na ndiahotire gũthiĩ tondũ wa mbere passport yakwa nĩ yambire ĩkĩ delay tũkerwo mara kĩrĩa macini nĩ thũku, of which tũtirona ta he macini thũku but nĩ corruption ĩ kũu, ĩgakorwo tũtirona passport citũ tondũ hena mũndũ ũrenda kĩndũ nĩgetha aheo nĩgetha passport yaku yume within one day or two, but ĩgakorwo ndĩraima tondũ he mũndũ harĩa thutha ũrenda mbia. Na nĩ kuga atĩrĩrĩ, macini wa mbere ithuĩ twĩte Kenyans tũĩ ti macini thũku, rĩu tũkageria tuone atĩrĩrĩ, ithuĩ ta young generation tũikarĩte ũguo na nĩ tũrenda gwetha mĩaramano ya kuma na nja tũhote gũthomithia ona ciana citũ. Ta rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ nyingĩ mũno na mbeũ njĩthĩ nĩyo ĩretĩkĩrĩka kũndũ kũrĩa, nĩwona he mũndũ kuma 40 kana kuma 45 ndarĩ hĩndĩ angĩhota gũcarania na passport. Anake aitũ kana airĩtu aitũ nĩ morĩire gũkũ mathĩna-inĩ maya, koguo nĩ mabatiĩ kũhingũrĩrwo nyamũ icio na nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩona nyamũ icio nĩgetha mathiĩ magetheremie na nja. Okorwo nĩ mũndũ mũciari nĩ mũhinyĩrĩrĩku nĩ arabatara gũthiĩ na kũu nĩgetha ahote gũteithia bamĩrĩ yake kana na aciari na arĩa angĩ arabatara gũtungata. Koguo niĩ ingiuga nĩ mabatiĩ kũmahingũrĩra nyamũ icio, mabatiĩ kũmahe nyamũ icio nĩgetha makahote gũtwarithia maica mao na mbere. Nĩ hoywo ikinya okorwo macini icio nĩ thũku ithondekwo ciagĩre, na nĩgetha ũhoro wa mwena wa passport rĩ, anake aitũ na airĩtu aitũ rĩ, ona kana mũndũ ũkũigua nĩ ekwenda gũthiĩ rĩ, mũrango ũcio ũhingũke na nĩgetha andũ mahote gũthiĩ, nĩgetha andũ mũndũ ũcio agathiĩ ageteithia, ona kana mũciari ũrĩa atiga kana mũndũ ũrĩa atiga na gũkũ rĩ, akahota kũmũteithia. Ũguo niĩ ingĩkiuga atĩrĩrĩ, ikinya nĩ rĩoywo, macini icio ithondekwo na nĩgetha passport cianjie kũhingũrĩrwo, andũ manjie kũheo nĩgetha mahote gũthiĩ wĩra na nja. Tũngĩhoya thirikari ĩgerie kũrora mbeũ njĩthĩ nĩ tondũ kũrĩ na aingĩ ma apply passport na nĩ citiumĩte. Ũguo kũigua atĩ thirikari atĩ ũhoro wa macini nĩ thũku, ũhoro wa passport na rĩngĩ nĩ ithiaga ika expire, rĩngĩ mũndũ kũringana na mũthenya ũrĩa etĩtwo nĩgetha agĩthiĩ wĩra, ũkore mbeũ njĩthĩ nĩ ĩgũthĩna mũno na arĩa ma apply mawĩra na arĩa metĩtwo mawĩra na nja. Koguo nĩ tũngĩhoya thirikari ĩgerie gũteng'eria ũhoro ũcio wa passport nĩgetha arĩa ma apply passport icio imakinyĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Aya macio nĩ mawoni ma Kenya makĩgemainie na kĩndũ gĩgwĩtwo passport. Aingĩ ao na aingĩ a mbeũ njĩthĩ marakiuga atĩrĩ, korwo gũtirĩ na mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, gũtirĩ na rĩera rĩega rĩa kũrutĩra wĩra rĩ, nĩkĩ kĩngĩcũngĩrĩria makorwo magĩikara o kuo? Ũguo no makorwo makĩenda gũkorwo magĩcaria mĩaramano na kũu nja. Haya, na mwĩroreri kumanagia na hau no wega tũkorwo tũkĩingĩra ndereti-inĩ ĩngĩ, na nĩ ndereti ĩgĩmainie na kĩndũ gĩgwĩtwo gaturu. Haha nĩho ũhoro ũrĩ. Mũndũ no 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 mũndũ ũgwĩtwo Josephat nĩ atheka. Haha nĩho ũhoro ũrĩ. Mwĩroreri wa Ithaga TV, haha nĩho ũhoro ũrĩ. Na nĩ ũndũ wĩgĩmainie na kĩndũ gĩgwĩtwo polygamous. Polygamous. Polygamy. Na polygamy nĩ twagĩthomaga kũrĩa cukuru. Na nĩ twagĩthomaga tũgĩkĩrwo atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio kũringana na kĩrĩkanĩro ti mwe. Ti mwega. Ti mwega tondũ kwĩragwo mũndũ nĩo Mũndũ no ũmwe. Mũndũ nĩ ũmwe. No rĩu kũringana na ngathĩti ya Daily Nation mũthĩ wa gatatũ ka tarĩki 5, Page-inĩ ya 12 nĩ ĩrakiuga atĩrĩrĩ, no wega ngorwo ngĩthoma na gĩthũngũ. Ĩkauga total number of women in polygamous unions drops. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, eh, atumia arĩa kana andũ arĩa marahikio meta mũtumia wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana, wa gatano nĩ inyihĩte na gĩkĩro kĩnene mũno makĩria. Mũno makĩria. Na kũratuĩka nĩ kuma nĩ kuma eh, mwaka wa 1989 nginyagia mwaka wa 2022 ũgwĩte na gĩcunjĩ kĩa 23. Ĩĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanja ndũhĩtĩtie na nĩ maracoka magoka hau ngathĩti-inĩ ya Daily Nation page 12 magathathaũra makauga atĩrĩrĩ kũringana na riboti ĩrĩa mekĩte kũgũa gwa eh, namba ĩno ya atumia arĩa mahikĩte marĩ a kerĩ nĩ kũronania atĩ nĩ ma- hihi nĩ maica ũrĩa maroka macenjetie nĩ amu mũtũrĩre ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ tiguo warĩ mwaka-inĩ wa 1989. Ngwĩciria hau nĩho kĩũria kĩnene gĩgũka nĩguo tũigue kana ũhoro ũcio nĩ ũgwĩkĩrwo mũkonde nĩ mũndũ ũgwĩtwo Josphat na hihi mawoni make. Nĩ marauga namba ya atumia arĩa marahika a kerĩ nĩ ĩgwĩte. Ĩ hihi we ũrona gĩtũmi na mbere Twambie ndaya? nake, twambie nake, atwĩre na igana. Kana wĩna igana. Wega mũno Wanja na Gaturu nĩ kũnjũria kĩũria kĩu. Nyambe njuge niĩ mwenyewe ndĩna ũmwe na tigũgĩthũra. Gũtirĩ mũndũ ũthũraga ng'ombe Eh, igĩrĩ. eh, gũtirĩ mũndũ Nĩ mahuti ũgĩthũraga ma gũkama igĩrĩ kana ona ithatũ no nĩ ũndũ wa uchumi ona ũrĩa ũgĩikarĩte rĩ ũgagĩtũma mũndũ akĩigue gũkĩiganĩra no ũcio ũmwe ona rĩngĩ gũkĩringana na ithuĩ etĩkia ũrĩa maandĩko magĩtũbundithĩtie atĩ nĩ wega gũkĩgĩa na mũtumia ũcio ũmwe na nĩwe ndĩkĩrĩ nake. Ũrĩa ingĩenda kuga ũndũ ũyũ nĩ ũcangĩire nĩ ũcangĩirwo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ona ũũ ũrona kũgĩte na ũhoro wa arũme kũhikia arĩa angĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũcangĩire na gĩkĩro kĩnene ũgathiĩ ũgakora ona yuthi maga mawĩra nĩ marajiunga na ikundi iria itarĩ cio. Na niĩ ndimenyaga kana wega ikundi ici ikundi ici cigĩbandagwo nĩ NGO cikiumĩte na mabũrũri mangĩ. Gũgakorwo andũ acio nĩ ta mena mbeca nyingĩ mũno. Ũgakora mageria kũgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ rĩ, ĩrĩa ĩtarĩ na mawĩra rĩ, ũgakora nĩ marenda kwĩjiunga na ikundi irĩkũ? Ũgakora nĩ marenda kwĩjiunga na ikundi icio. Ĩĩ nĩcio ndĩrageria kuga. Ũgakora ũndũ ũcio nĩ ũratũma ona anake onao marege kũhikania tondũ mũndũ nĩ agucĩrĩirio nĩ mwena ũrĩa wĩna mbeca. No ona korwo nayo thirikari no ĩhote gũkorwo ĩgĩthondekera andũ acio mawĩra, ndĩna ma ti ũrĩa mangĩenda gũkorwo makĩingĩrania na maũndũ ta mau. Yes. Yes, in short Gaturu mũndũ ũgwĩtwo Josephat arauga atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ arauga atĩ gĩtũmi hihi kũgwĩte namba ya mũndũ atĩ ta rĩu Gaturu ena atumia erĩ atatũ ana rĩ nĩ kuga atĩ maũndũ nĩ macenjetie thikũ ici na ũrakora andũ rĩu nĩ mara hũra ĩmwe ũgatuĩka wĩ wa hũra ĩmwe wĩ mũirĩtu ũkenda gũkorwo na mũirĩtu ũrĩa ũngĩ wĩ mwanake ũrenda gũkorwo na mwanake ũrĩa ũngĩ na nĩ maũndũ macenjetie na kũratuĩka atĩrĩrĩ na nĩ Ngai gũtirĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ ndinamĩona hau ũguo ĩ. Kũrĩa diaspora ya Nyĩrĩ. Diaspora nona ndĩrĩ ho. Ĩĩ, ngenire mũno rĩrĩa nyonire diaspora ya kũrĩa kaũntĩ ya Nyĩrĩ tondũ nĩkuo ngĩkiumĩte. Nĩkuo umĩte, Ndĩrĩ ho. ndĩhutĩtie. Yes, no kũratuĩka atĩrĩrĩ kaũntĩ iria cirĩ na gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene kĩa atumia arĩa makĩhikĩtwo kana mũtumia wakorwo wĩna mũrunaguo kũrĩa ũguo mũciĩ rĩ, kaũntĩ ya Turkana nĩyo ĩtongoretie na gĩcunjĩ kĩa 48, ĩgacokwo nĩ kaũntĩ ya Samburu na 38, ĩgacokwo nĩ West Pokot na 31, na Machakos, Kiambu na Tharaka Nithi na Kericho na Naikuru ĩgakorwo nĩ gĩcunjĩ gĩa ithatũ. Gĩa ithatũ. Kwanza nĩ kũrĩa kwanyu Naikuru. Kaũntĩ iria ũngĩona gũtirĩ na opportunities cia maũndũ nĩkuo ũrakora ũndũ ũcio nĩ wĩkĩte atĩa nĩ wambatĩrĩte ĩgakorwo ĩ fear kũrĩ andũ acio ona kũgĩa mũtumia ndĩragĩa ndĩmũhe kĩ ĩ ũgakora nĩ matirenda matirenda. Namba ya mĩaka-inĩ ya the early 20s nĩo aingĩ ũrakora mũndũ ena mũruna ũkĩringithania na mĩaka ya arĩa me the late 40s. Ũgakora mũndũ wĩna mĩaka 20 nĩ arakorwo akĩhikia ta wa kerĩ, no aya mena mĩaka 40s ũgakora acio ti aingĩ Matirenda mũno. gũtuĩkĩra mũiru, gũtuĩka mũiru. Ii, rĩu hihi rĩ, no twende kũmenya atĩrĩrĩ, no gũkorwo nĩ mathĩna marĩa mũndũ acemanagia namo mũtũrĩre-inĩ hihi macangagĩra na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ gũkorwo ndwetĩkĩra kũhika wĩ ta mũtumia Wĩna- wa ta kerĩ. kaminjiminji handũ. Wa mbere ona airĩtu arĩa mekuo niĩ no ndĩmathaithe metĩkĩre onao kwenda kũnoga matiga atĩ gũkorwo atĩ marenda gũthiĩ he mũndũ ũrĩa well up metĩkĩre onao kuma from scratch mao mambanĩrĩrie na mũndũ na ma build mũtũrĩre tondũ ũngĩrora kĩrĩa kĩratũma mende onao kũhika marĩ a kerĩ nĩ kuona mũndũ ũrĩa nĩ well up mũndũ ũrĩa nĩ capable Makona kaba ũrĩkũ no korwo nao nĩ maretĩkĩra kũ work hard toguo ndĩrona mũndũ ta Wanja erutanĩirie, onake mũndũ ũcio nĩ ekũheka nginya gĩtĩo, onake ndangĩtuĩka wa gũkuo ũguo. Sugar daddy. Ũtigane na kĩ? Ndaiguaga nĩ sugar daddies. Sugar daddies. Kwanza ndaiguire ũkĩaria cia ciũmbani mũno. Yes, na mũndũ ũgwĩtwo Gaturu, ndereti ĩyo nĩ ndereti ona gũtuĩka ndiũĩ ũrĩa ndiũĩ ũrĩa tũngiuga tondũ wa rĩrĩ, ta rĩu ta kaũntĩ ya Nairobi rĩ, twarie kaũntĩ ici cikũrĩte cikũrĩte mũno, tondũ ndakĩona Kiambu haha harĩ handũ ĩkĩgwetetwo na Tharaka Nithi na Naikuru, icio nĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Ta rĩu ũngĩrora Nairobi rĩ, kũu nĩkuo kana tũkiuge nĩ kũigwo matakĩigĩtwo kĩrĩa kũrĩa mĩciĩ tondũ kana nĩ tũ side chick. Ngwĩciria he mũndũ he mũndũ tũgĩũka egũtũmĩte ndũmĩrĩri akoria atĩrĩrĩ, na side chick etagwo atĩa? Ngwĩciria ndaiguĩte rĩtwa gacungwa. Na ndũnahĩtia mũndũ ũgwĩtwo Wanja na Josephat nĩ egũtwĩra kana nĩ No rĩtwa. tũcungwa twĩho. Nĩ tũcungwa twĩho. Hena ũndũ mauga atĩrĩrĩ, arĩa me kũrĩa the rural areas, kũrĩa icagi-inĩ rĩ, nĩ ũrakora nĩkuo hihi mũndũ nĩ arahika e wa kerĩ, no woka na gũkũ Nairobi rĩ, ũgakora mũndũ ũcio nĩ areyathĩra ta mũndũ ũgwĩtwo Wanja. No Waigua nĩ Gaturu rĩ, wagwĩtwo. no Gaturu rĩ, Gaturu twarie ũhoro wa ma, ta rĩu we Gaturu rĩ, ta rĩu wĩna atatũ. Nĩ gũtua tũratua no kaĩ. Ĩĩ nĩ tũĩ, nĩ tũkũĩ. Aca niĩ ndĩ wa ũmwe na ti atĩ ngũkiuga atĩ ndingĩetha no no ndĩna indo no nĩ matua nduĩte. Na hau nĩho njũkĩte, hau nĩho njũkĩte. Athuri aingĩ rĩ, marauga ndĩ wa kĩ? Ndĩ wa Ndĩ wa ũmwe. Na nĩ ũrakora by the way, andũ arĩa hihi makĩyakĩte, ta athuri arĩa meyakĩte, wakora mũndũ hihi nĩ arorete mbere nĩ aramenya kĩrĩa arenda, wakora mũndũ ũcio arĩ na mũtumia na ciana na kĩ, no ũgakora kũrĩa icagi-inĩ rĩ, mũndũ ũcio rĩ ndarabatara gũkorwo akĩiga gacungwa handũ, kĩndũ arabatara nĩ kũrehe mũtumia ũngĩ kĩ nyũmba, tondũ kwao meciria-inĩ mao ũtonga wao nĩ kĩ? Nĩ ciana. Mũtumia oke amũgĩre ciana na maũndũ ta macio, tondũ gũtirĩ ũndũ atĩ hihi ũngĩkorwo wa bata arakorwo akĩrehe. Na kũringana na ngathĩti ĩno yugĩte atĩrĩrĩ, arĩa aingĩ mũno mararehe atumia a kerĩ, a gatatũ, a kana, a gatano nĩ arĩa marĩ kũrĩa icagi-inĩ, arĩa mateyakĩte kĩ? Kĩmbeca. No aya marĩ mataũni-inĩ arĩa meyakĩte rĩ, marauga no kaĩ Ona kaĩ. Matirorĩra mũno. No kaĩ. Ũrĩa tũgwĩka mũndũ Ti atĩ matirĩ ho ĩ. Ũrĩa tũgwĩka mũndũ ũgwĩtwo Wanja Na rĩ. ndereti ĩyo ndĩrona ndũramĩenda. Ndereti ĩno nĩ ndĩramĩenda mũno. Actually ũrĩa tũgwĩka rĩ, tũkĩamũkĩra mawoni he mũrata wakwa ũranjĩrĩte ta thiĩ ũrie atĩrĩrĩ, na rĩu nĩ mũkenya ũgũtwĩra. Ĩ hihi nĩkĩ gĩtũmaga ũgakora mũndũ nĩ etĩkĩra kũhikia mũtumia wa kerĩ? Kana nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria ũgakora mũthuri ta niĩ nĩ ndaikara handũ ndauga ah nĩ ngwenda mũtumia wa kerĩ. Nĩ stress, nĩ kũgio mũciĩ kana nĩkĩ? Kana nĩkĩ? Kana nĩ mbeca kũingĩha? Kana nĩ mbeca kũingĩha. Ũrĩa tũgwĩka rĩ, ti ithuĩ tũgũcokia kĩũria kĩu. Reke tũhe mũkenya atũhe atũhe mawoni make megemainie na ndereti ĩno, itũmi hihi cia mũndũ gwĩkora nĩ aretĩkĩra kũhika e wa kerĩ, nĩ aretĩkĩra kũhikania e wa kerĩ nĩkĩ? Tũgĩcokereria rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Wanja ngwĩciria tũrorete kũinĩkĩrĩria. Ĩndĩ mbere ndaya rĩ, twamũkĩre mawoni ma Akenya. Wa mbere ndingĩ support tondũ wa mbere nĩ mathĩna na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ andũ nĩ maroragana, tondũ rĩrĩa ngũigua mũthuri wakwa nĩ ahikanirie harĩa ũguo rĩ, nĩrĩo itagũthiĩ kũruta bunjo nĩgetha tondũ nĩ ndĩrona mũndũ ũcio nĩ aroka kũrĩa mũgate wa mwana wakwa wa o mũthenya. Rĩu no nginya ona mũndũ wĩ harĩa akageria gwetha kĩhoto gĩake, tondũ wa mbere nĩ wona mũtũrĩre wĩ igũrũ. Niĩ ndĩkĩrĩ mũhonoku na kiugo kĩa Ngai gĩtwĩtĩkĩrĩtie mũtumia ũmwe, no nĩ kũrĩ andũ arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa culture, acio nĩ makĩhikagia atumia aingĩ na makĩria nĩ mũtugo makorire. Rĩngĩ guka wa mũndũ nĩ ahikagia atumia aingĩ ũguo, no ihinda rĩrĩ ũhoro ũcio nĩ ũthiĩte ũgĩthiathia tondũ na thĩ, especially nĩ tondũ harĩa economy ĩkinyĩte rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩigĩrĩra atumia ta acio mahikagio kahinda kau, tondũ mathĩna nĩ maingĩ, ũhoro wa economy, ũhoro wa maguta, ũhoro wa mĩtu, na ona indo cia mĩako. Rĩu tene nĩ magĩakagĩrwo haha na harĩa gathũnũ hau na hau, no rĩu ũmũthĩ rĩ, maũndũ macio matirĩ kuo, marathiĩ o makĩ drop aga tondũ naguo mathĩna nĩ maingĩ, koguo mũndũ ndangĩhota kwĩigĩrĩra atumia aingĩ kahinda gaka. Ĩĩ mũndũ aiganwo nĩ ũrĩa enake, nĩ tondũ ũhoro wa mũtũrĩre nĩ ũthiĩte igũrũ mũno, nĩkĩo ũhoro ũcio ũrathiĩ ũkĩnyihaga. Ĩĩ nĩguo ingiuga, ihinda rĩrĩ kwĩna mathĩna maingĩ mũno, nĩkĩo ũrona athuri ona acio matirahota kũhikia atumia acio aingĩ, nĩ ũndũ wa mathĩna na mbanjeti na maũndũ marĩa magĩthiĩte igũrũ ma mũtũrĩre. Koguo nĩkĩo ũrona ũhoro ũcio nĩ ũrathiĩ ũgĩthiaga thĩ. Ndingĩenda gwĩkora handũ ta hau. Tondũ maica nĩ maritũ, reke twarie ma ũhoro wa maica nĩ maritũ, ũhoro wa mũndũ thaa ici atĩ gũtuĩka nĩ ekwĩigĩra atumia erĩ atatũ, maica nĩ maritũhĩte, na atumia acio wona meigĩrwo erĩ atatũ rĩ, atumia nĩo makoragwo na thĩna tondũ nĩo makoragwo makĩrũĩra kĩ, no nĩ wona okorwo nĩ ta mũtumia ũyũ ũmwe rĩ, mũtumia ũyũ ũmwe nĩ aiguaga ũru kũringana na atĩrĩrĩ, nĩwe wacaria indo ici, nĩwe weka maũndũ maya mangĩ mothe, na acoke atuĩke atĩ nĩ gũkũrehwo ũngĩ, atĩ we no gũtungata atungata mũciĩ ũcio, gũcoke kũrehwo ũngĩ matuĩke nĩ mekũgayana, handũ hau ona hatingĩthiĩ wega ona hatingĩthakara by the way. Rĩu niĩ ingiuga andũ aya maikare na mũtumia ũmwe, na ona athiĩ mũno hihi erĩ, no makĩria ma hau rĩ, tondũ harĩ o mwena ũkũinama tũkĩaria ma. Rĩu niĩ ndingĩtĩkĩra gũtuĩka atĩ nĩngũcaria njarie njarie gũcoke gũtuĩke nĩ ũngĩ nĩegũka o kũrĩa, aca nĩ hekũrema. Koguo niĩ ingiuga andũ aya makorwo na control yao na mũndũ ebange na kũringana na ũrĩa income yake ĩhana na kũringana na ũrĩa maica mahana, eĩtĩkĩre we mwenyewe nĩgetha ahote kũiga gũtungata mũciĩ ũcio wake na ũrũgame wega ta wa mũciĩ na ciana citige gũcaba. Niĩ mũthee wakwa rĩ, arĩ wa atumia erĩ, na nĩ arĩ mũtumia ũrĩa mũkũrũ na mami witũ nĩwe warĩ mũtumia ũrĩa warĩ mũnyinyi. Na niĩ nĩ ngũkorera mũthee witũ rĩ, arĩ ona mũgũnda mũnene, na ithuĩ gwitũ mũthee nĩ arĩmaga mũno. Rĩu ngagĩkorera atĩrĩrĩ, mami nĩ aragaĩrwo indo ciake na maitũ mũkũrũ nĩ aragaĩrwo indo ciake. Ũguo baba nĩ ahotire gũtũrania na atumia ake o nginya mahinda marĩa matuĩkire a kũhurũka. Niĩ ta niĩ ndĩkĩrĩ mũhunjia, ũguo kĩrĩkanĩro gĩkĩnjĩrĩte nĩ watho ngĩgĩkorwo na mũtumia ũmwe. Koguo in behalf ya andũ aya angĩ rĩ, ngĩkiuga nĩ thĩna nĩguo ũratũma mũndũ akorwo atĩ ndangĩhota gũkorwo na atumia erĩ nginya atumia atatũ. Nĩkĩo wakoraga athuri a tene wakoraga nginya ena atumia atano na nĩ arahota othe kũmakĩra nyũmba. Mũndũ ũyũ ena mũgũnda, mũndũ ũyũ ena mbeca. Aingĩ ao makoragwo na kahũa na magakorwo na mĩgũnda mĩnene. Rĩu ũguo ona angĩkorwo na atumia erĩ, ũmwe ekũmwakĩra o haraihu na ũrĩa ũngĩ amwakĩre haraihu, na hatirĩ hĩndĩ makarehe mbara. No rĩu niĩ ndikuona mũthenya wa ũmũthĩ ngorwo rĩngĩ ndĩ mũkombori, njoke nduĩke nĩ ndahikia mũtumia ũngĩ onake nĩ kũmũkomborera ngũmũkomborera, na ũrĩa nginya ndĩ nake ndĩamue kũmũrĩhĩra nyũmba. Nĩkĩo ũragĩkora ũhoro ũcio nĩ ũthiĩte thĩ. Nĩ waiguire mawoni ma Akenya megemainie na kĩndũ gĩgwĩtwo eh, gũkĩhika wĩ ta mũtumia wa kerĩ wa gatatũ wa kana wa gatano we atumia moragia nĩ rĩ Aya, na kumanagia na hau mũndũ ũgwĩtwo Gaturu, nĩ wega tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩra tabarĩra ya bũrũri handũ warũma, nĩ amu ũmũthĩ tuma handũ hega mũno makĩria, ona tũgĩũka rĩera rĩtiuma rĩega ũguo, no twakinya haha ũguo ma rĩera rĩatwĩtĩkĩra, mbura yarũgama, twatuĩka gũkorwo tũgĩkĩra tabarĩra ĩno ya bũrũri handũ warũma gatagatĩ ka thoko ya Kangangi gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, ũndũ wa mwanya mũno makĩria, tũrĩ a mbere na tũraigua twĩraheire mũno gũkorwo tũgĩka tabarĩra ĩno haha. Nĩ ũndũ tũretĩĩra mũndũ ũgwĩtwo Wanja, na ũrĩa tũgwĩka ihinda-inĩ rĩrĩ mbere ya tũinĩkĩrĩirie rĩ, reke tũhe mũndũ ũgwĩtwo Josphat kamweke atugĩre ũhoro eh, nĩguo tũkĩinĩkĩrĩria rĩ maũndũ makorwo makinyanĩire na no akorwo akĩgeithia andũ erĩ atatũ tũkĩrĩkĩrĩria. Wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho Wanja na mũndũ ũgwĩtwo Gaturu nĩ ũndũ wa kamweke gaka mwĩtĩkĩrĩte gũkorwo mũkĩhe andũ especially ona ithuĩ andũ a Kangangi ona arĩa matangĩhota gũkinyĩrĩka nĩ andũ arĩa angĩ magakorwo na kanya gaka. Ndĩna mwĩhoko na nĩ njũĩ wega biũ station ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩrorerwo kwa njĩra ya ũingĩ mũno tondũ kũrĩa guothe wathiĩ nĩ ũraigua andũ makiuga Ithaga TV nĩyo TV ĩrĩa rĩu marerorera mahinda-inĩ maya. Ngenda kuga atĩ ithuĩ ta andũ a Kangangi no nyende kuga nĩ tũrabatara okorwo nĩ ta thoko ta ĩno ta rĩu haha tũikarĩte, gwakinya mathaa ma thinacara andũ nĩ makoretwo makĩenda kũhingia kũhinga mawĩra na rĩngĩ makaumĩra na gũkũ bara marona kwĩna ũtheri. Nĩ tũkoretwo na niĩ mwenyewe nĩ ngoretwo ngĩaria na MCA wa itũra rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Francis Koina na akanjĩra haha thutha nĩ ekũhe matawa merĩ ma solar nĩgetha mekĩrwo andũ aya makahota kũhũra biacara nginya ũtukũ, tondũ rĩrĩa tũrauga tũhũre biacara nĩ 24 hours economy, ndĩngĩtuĩka 24 hours rĩrĩa andũ me nduma-inĩ, ĩtuĩkaga 24 hours nĩ ũndũ wa motungata marĩa mahetwo mega mangĩtũma 24 hours ĩkorwo ĩgĩkinyanĩra. Koguo niĩ ndĩ mũkenu tondũ nĩ njũĩ ũrĩa ngavana witũ Kĩmani Wamatangi akoretwo akĩrĩra andũ a thoko ĩno atĩ arĩkia gwaka harĩa stage egũka rĩu kũingĩra na gũtwakĩra thoko ĩno. Nĩ egwaka thoko ya ngoroba cigana ũna haha, thoko ĩngĩhota kũ accommodate andũ arĩa othe me gũkũ, na nĩgetha ona ũhoro ũcio wa kwarwo gwa bara ũhane atĩ namba ĩyo nĩ yanyiha na andũ nĩ mona thoko na handũ hega ha kũrutĩra wĩra. Njuge Ngai wa muoyo amũrathime na akĩmwĩke wega nĩ ũndũ wa gũkĩhe kanya kau. Nĩ ngũgeithia my mum e kũrĩa mwena wa Naikuru etagwo Lucy Wangeci wa David, na ngeithie my dad Deacon David wa Njohi wa Kamũrĩ, ahunjagia kũrĩa Mĩranginĩ Parish kũrĩa gwa Kĩongo. Koguo nake no nyende kũmũgeithia harĩa arĩ na ndĩkĩmwĩre mũriũ gũkũ mwena wa Kiambu no anyitĩrĩire mwaro wega na ndarĩ na ũru. Njoke ngĩgeithia my brother e kũrĩa Samburu county ũgwĩtwo James Mwangi, arutaga wĩra na, na kambuni ya One Acre Fund. Nao makoretwo magĩtungatĩra maũndũ macio ma arĩmi. Koguo nake no nyende ngeithi imũkinyĩre arĩ kũu na akĩmenye ona ithuĩ twĩna gũkũ no tũrakĩruta tũtirĩ na ũru. Thank you. Ngagũcokeria ngatho mũno makĩria kũrĩ we mwĩroreri nĩ ũrĩa watwarana na ithuĩ kuma o rĩrĩa twambĩrĩirie nginyagia rĩrĩ twarĩkia kũinĩkĩrĩria. Rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri, o ũrĩa ũmwe wa ndebe ĩmwe. Ĩni. Rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri, nĩ ndacokia ngatho o ũrĩa ũmwe wa ndebe ĩmwe. Mwĩroreri, macio nĩ maheni. Mwĩroreri wa Ithaga TV, nĩ twakena mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũguo eh, wakorwo twaranĩte hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ya bũrũri handũ wa rũma nginya thĩ ici twakorwo tũkĩinĩkĩrĩria. Nĩ twakena mũno makĩria, nĩ twacokia ngatho. Korwo ũgĩtũbuata nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria, Ithaga TV. Oho kũririkana gũkũririkania atĩ eh, tabarĩra ĩno yumagarĩtio eh, nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors eh, na AMG Realtors wenda kamũgũnda, wenda mũgũnda o wothe, wenda kũgũra kaunti ĩrĩa ũkwenda kũgũra, korwo ũkĩaranĩria hamwe nao, namba ĩyo ũrakorwo ũkĩona hau ũguo. Nona namba ĩyo ũkorwo ũkĩmĩ ta AMG Realtors, ũmahũrĩre thimũ ũmũthĩ kana rĩrĩa ũkwenda kũmahũrĩra, eh, nĩ wega ũkorwo ũkĩigithia tĩri-inĩ. Gũtirĩ ũtonga mwega ta kũigithia tĩri-inĩ, nĩ amu rĩrĩa waigithia tĩri-inĩ nĩ ũkoragwo ũkĩmenya kana wĩna kĩndũ handũ, ona airĩtu, airĩtu na nĩtũigithie. Nona mbeca icio wĩnacio tiga gwĩciria ũhoro wa iPhone, tiga gwĩciria ũhoro wa kĩrĩa, igithia, thiĩ ũgũre kamũgũnda, mahũrĩre thimũ nĩguo ũkorwo ũkĩgwatĩra kĩrĩa gĩ gĩaku. Tũgacokia ngatho, niĩ hakwa rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambũi, o nginyagia mũthenya ũngĩ, bye bye.